Utafarira nereke twaranirie ni uri weyuria bengi cikoragwo cia wira uriku andu aingi matuaga ati bengi ni haria uthia gwaikia mbia ukirutaga aria angi makauga bengi ni cia huria biashara aria angi makauga bengi ni cia andu aria tongu no bengi ni hari services nyingi muno iheanaga kuri customers ao na maundu nimo maria tuguthoma muthenya wa umuthi tondu ona bengi niyo icangagira muno hari ukuria wa uchumi wa bururi na ndereti tu ya muthenya wa umuthi turamirehe ni undu wa gukungwira International Banking Day iria ikoragwo iri mweri 4 December koguo muthenya wa umuthi tukuruta horo wa banking na services iheanagwo ni bengi ngurani the othe iyo niyo ndereti tu ya muthenya wa umuthi na thiine wa studio turi na Mr. Benson Bogwa Kinuthia niwe Business Growth and Development Manager Equity Murang'a turi na Dr. Reverend James Ngethe ni murutani na ni mutarani na ageni aria twina thiine wa studio muriega thengio muno reke twambiririe ndereti tu ya muthenya wa umuthi no tutanambiriria njokerie ngatho Equity ni undu wa kunyitana na ithue na kunyitanira na tafarira ya reke twaranirie nigetha tumurehere ndereti ya muthenya wa umuthi na iria ingi tukoretwo nacio thiini wa studio ni tuthomete maundu maingi muno iguru ria wonjoria na iguru ria uhuri wa biashara koguo ni twacokia ngatho muno kuri Equity na ni twauga ni tuthie na mbere na kunyitanira na tafarira ya reke twaranirie nyambiririe na kiuria kia mbere na gwambiririe nawe Mr. Bogwa bengi kana banking tukerie uhoro wa banking ungitua gutariria kiugo kiu banking na nie ngukigweta na kimonimoni thamaigue ndi na gathungu mwiri ni kuga atia kiuria kiu oria Jerry ni kiega muno banking oria ingiuga ni ati ni haria ni muthemba wa kambuni heanaga utungata wigie mbeca na wira uria munene muno wa banking kana bengi tuteithagiriria uhoro wa kwamukira mbeca kuri andu aria mari nacio na makiria tugakorwo tukiheana utungata wa kuheana maroni ni undu wa andu aria mangibatara mbeca guthi gwika maundu kana gwikuria na kuhingura mabiacara ona gutwarithia mabiacara na mbere no makiria moguo bengi to wira ucio wika twi services mithemba mingi tondu thiini wa maundu megie mbeca ni cigagwo na njira nyingi ogo ni horo wegie maciki ogo ni ta mbeca kuiga mbeca ta sirimu na ona makiria twakira andu undu uria watumire bengi uke ni undu uria biacara cia bengi cia huragwo tene wonaga andu maigaga mbeca kuria matiri thiini angi makenjera turima na ni ukuona ta hindi gwacenjagio mbeca ya area noti ria ya 1000 andu maheo kahinda no twacokire ona nginya umuthi no ona andu makirehe mbeca ni gukorwo ati iyo ni njira imwe ya gukigeria guteithiriria ati utungata wigie mbeca tondu ucio cingihota guteithia andu aitu guthi na mbere na muturire igakorwo cie handu irangiritwo wega na igakoragwo ona bengi ni rathurimwo ni bengi iria nene nigetha tugakoragwo ati utongoria Ngai atuhete kana uria twenda gukuria ni murangire na tutikoragwo na mahathara macio magukorwo andu maraiga mbeca micii thengio muno Reverend Bwana Bogwa ni agweta kaundu ka bata muno uhoro wa kuiga mbeca matire thiini na ono muthi uri ni hari andu matare mahota kuma uhoro-ini ucio wa kuiga mbeca mucii macitware bengi tondu maugaga bengi ni guguthukuma kana maundu ta mau ni maundu mariku mange matumaga andu matiga kumie uhoro wa banking kana uhoro wa bengi thengio muno Jerry eroreri aitu uhoro wa bengi umuthi miaka iria tureta ya 21st century ni utiganite na bengi iria ciari kuo miaka 20 mihituku tondu iguru ria uigithia uhoro wa kuohanirira mbeca no kuohorithia mbeca uhoro ucio niguo woikaine muno handu heguka haigwo mbeca andu mohorithio maroni na meke maundu maria mangi no bengi umuthi riu ni irabatara na ni ikoretwo igikinyukia makinya matiganite ma kuingirana na thi uria roiga wa mbere bengi ona itanamba gwika maundu macio mangi mothe bengi umuthi ni mwarimu to ni irabatara ikinyire andu aria mekuria thi nigethe mere maundu maria heanaga icoke mere uhoro wa uigithia wa mbeca wagirwo gwikwo atia uhoro wa ukuria wagirwo gwika atia riria twakinya bururi-ini at the national level
Fegi nĩ part ya regulator ya ũkũria na wonjorithia wa bũrũri wothe, nĩ tondũ o ũrĩa bengi ĩrarekereria mbeca nyingĩ thĩinĩ wa raia noguo ĩhotaga kũgeria kũnyitĩrĩra wonjoria na economy ya bũrũri. Mbeca cingĩririzwo nyingĩ mũno thĩinĩ wa economy na ikorwo ciĩ mawĩra-inĩ mararehe wonjorithia, bũrũri nĩ ũgĩaga na ũhoro wa kũiganĩra. No kũngĩgĩa rĩngĩ nĩ cianyitwo mũno na gũtirĩ ũkũria ũrathiĩ na mbere, bũrũri nĩ ũgĩaga ũhoro wa kũinaina. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bengi nĩ atĩ nĩ handũ hena ũigĩrĩrĩku na gĩthũngũ tũngĩta a safe house ya kũiga maũndũ mangĩ megiĩ indo iria tũkoragwo tũhũndĩte very dear. Bengi nĩkuo tũngĩhitha title deed citũ na ũndũ wa kũhingũra safe deposit box. Nĩkuo na andũ arĩa hihi magĩkorwo makiumagara na mena certificate no magũre ithandũkũ na makorwo makĩiga maũndũ macio mothe. Nĩkuo tũcokaga kũgĩa na ũhoro wa gwĩkũria ithuĩ enyewe, kũgũra to ngari na kĩrĩa kĩngĩ, mĩgũnda through service ĩtagwo mortgage, nĩgetha mũndũ agakorwo nĩ arakũra. Tondũ mbeca ici cingĩigwo bengi tu, nduĩke wĩra wakwa no gũtwara, nĩ hathara kũrĩ bengi. No hĩndĩ ĩrĩa ciratuĩka nĩ ciroima na igĩka maũndũ mangĩ, nĩ ituĩkaga cia gũteithĩka kana cia gũteithia bũrũri. Na nĩgetha ũndũ ũyũ ũgakinyanĩra, rĩu koguo bengi nĩ ĩrabatara yumbe harĩa traditional aspect, ĩthiĩ kũrĩ andũ nĩgetha mere services citũ nĩ ici, na tũngĩhota kũmũkinyĩra ũũ, na tũngĩhota gũkorwo tũkĩbalance thĩinĩ wa economy thĩinĩ wa bũrũri na njĩra ĩno na ĩno ĩngĩ. Thengio muno, rekei twambe tutithie hanini getha twacokereria tuthie na mbere na kumenya maingĩ igũrũ rĩa services kana maũndũ marĩa monekaga hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thĩinĩ wa bengi, tondũ maita marĩa maingĩ twagaga kũhũthĩra services icio tondũ hihi tuticiũĩ. Titu ya muthenya wa umuthi na turarĩrĩria ũhoro wa banking, na nĩtwaigua atĩ ũhoro bengi to cia kũiga mbeca na kũruta, nĩtwerwo atĩ bengi nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno ĩteithagia, nginya ona ũkũria wa uchumi wa bũrũri nĩ bengi ĩteithagĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio. Koguo rekei tũthiĩ na mbere na ndereti, ndũkariganĩrwo namba itũ ya SMS nĩ 22488 22488 22488. Tuma ndũmĩrĩri yaku nguhĩ nĩgetha ũrie kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo kana ona ũtũtigĩre woni waku igũrũ rĩa ndereti yetu na thĩinĩ wa studio. Njoke kũrĩ we Mr. Benson Bogua, ndeyũria atĩrĩrĩ, ndakorwo ndeyũria atĩrĩrĩ, tene tondũ niĩ ndiũĩ kana tene nĩ kwarĩ na bengi, ndiarĩ kuo, rĩu njũĩ rĩu, na rĩu nĩ tũcionaga bengi-rĩ, no tene andũ mekaga atĩa, na hĩndĩ ĩyo ya tene-rĩ bengi ciarĩ na the same responsibility iria ĩnacio thaa ici na ĩ-improve na njĩra ĩrĩkũ ũhoro wa banking? Tene kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno ma ũndũ wĩgiĩ bengi, tondũ ũngĩrora ta rĩrĩa Equity yambĩrĩirie wĩra wa bengi mwaka wa 1984, kwarĩ na ngũrani nene mũno tondũ gwatuĩka mbeca nĩ ciaitonga na bengi nĩ ciaitonga, na nĩ bengi Equity yokire gũcenjia meciria macio nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa andũ aitũ, tondũ ũngĩrora ũingĩ wa andũ hĩndĩ ĩyo matiakoragwo na akaunti cia bengi, na andũ meciragia bengi no ithirwo nĩ mũndũ ũrĩa wonaga kamũcara, matieciragia ũhoro wa ũrĩa mangĩteithĩka nacio. Equity rĩrĩa yokire nĩ yakorire atĩ andũ ũkorwo ũkĩona ũtungata wa bengi kwabataraga nginya no nginya ũheo marũa nĩ cibũ kana mũndũ wĩna akaunti kũu. Makĩria moguo nĩ gwakoragwo na magoti maingĩ mũno, ũkerwo no nginya ũkorwo na mbeca cigana ũna nĩgetha ũgĩe na akaunti ya bengi. Makĩria moguo nginya waiga mbeca kũu nĩ ũrerwo ũkĩiga mbeca nĩ ũrĩrĩhagio kanyamũ kanini, ũgacoka ũkerwo rĩrĩa wabatara mbeca ciaku no gĩtwara matirakwĩra, ũgakoragwo nĩ wabatara kũheana notice ya thikũ 7 atĩ ona ũngĩnyitwo nĩ thĩna wandĩkaga marũa nĩgetha makaharĩrĩria atĩ nĩ ũgoka bengi hĩndĩ ĩyo. Na nĩkĩo andũ aingĩ tarĩ ũngĩrora 2019 wonaga andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bengi tũraria ũhoro wa rĩngĩ 4%
no ũngĩũka ũke kuma nginya 2021 ũgakora rĩu ũndũ ũcio nĩ ũthiĩte over 84%, tondũ Equity nĩ yerire atĩ andũ aitũ bengi nĩ ya mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ, na tũkiuga kũhingũrĩrwo akaunti andũ nĩ metagio mbeca, nĩ meragwo moke na mbica. Equity ĩkiuga ĩhĩ ũgũka ũkahingũrĩrwo akaunti ũkahũrĩrwo mbica bengi, no kĩro ũkarehe mbeca rĩrĩa ũkona. Hĩndĩ ĩyo nĩ weragwo bengi cingĩ ciaugaga mbeca iria ũkũiga ũkaigwa ngiri 10 na rĩngĩ wonaga mũcara wa ngiri 3 mũico wa mweri, tũkiuga gũtirĩ mbeca ũtangĩiga na wakinya kũruta weragwo nĩ ũrĩtigagia mbeca cigana ũna. Tũkĩra andũ aitũ ona icio ciĩ hau twetagia ciringi 400 no ũrute ũtige akaunti ũtarĩ na kĩndũ tondũ ciĩ kũu itiragũteithia. Makĩria ma ũguo tũkĩra andũ aitũ no ũige nginya ciringi 50 nĩgetha nginya mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ ũrĩa wa gũkũria mboga harĩa gĩcagi ũrĩa wendagia karia gake ahote kũhũthĩra motungata ma bengi. Nĩ twacokire tũkiuga ũngĩkinya ũkorwo nĩ ũrabatara gũkomba nĩgetha hihi ũkĩgũre ũgĩthomithie mwana nĩ ũrenda kũgĩra indo thoko nĩgetha wambĩrĩrie kabiacara, ng'ombe nĩ ĩrarorire nĩ ũrenda mbeca cia kũrĩha ndagĩtarĩ, tũkiuga no ũkombe nginya na ciringi 500. Ũguo nĩ kuga twaugire mũndũ wothe tũkĩmera ona makĩria mogo tũkĩra customer aitũ ona nginya mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ ekũbatara kũhingũrĩrwo account aigagĩrwo nĩ mũciari nĩgetha onake akĩigua nĩ araigĩrwo kanyamũ akagĩa kũgĩa meciria make ma ũigithia. Na nĩ ũkuona rĩu ũrĩa tũkoragwo tũgĩka ta bengi ya Equity twaugire no nginya tũhe andũ aitũ itĩo, na nĩkĩo wonaga tarĩ rĩngĩ bengi ĩno itũ nĩ ikinyĩtie customer milioni 18. Nĩki nĩ tondũ twĩna motungata marahota gũkorwo makĩhingĩria o mũndũ wothe mũkenya wothe kana nĩ mũndũ wa nanja ũngĩbatara hihi angĩkorwo he kanyamũ ũrenda kũgĩra nanja, bengi ĩna motungata nginya ma gũ-facilitate trade. Andũ arĩa mageraga macini na kũrĩa nja irio nĩ ũrona nyingĩ rĩu tũrerwo tũrĩme biũ cikiuma na nja no nginya ũgerere thĩinĩ wa bengi. Ũguo tũkauga atĩ andũ aitũ no nginya tũmahe gĩtĩo na tũmonie onao nĩ marahota gũcangĩra ũthii wa mbere wa bũrũri, tondũ rĩaigĩte ciringi ĩyo nĩyo ĩrakombwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ akahingũra biacara akandĩka na wĩra. Na nĩkĩo tũrauga na ta bengi twĩna nginya meciria tũraraga tũgĩciria customer angĩteithĩka atĩa, tondũ customer ateithĩka nĩ ekũhota gũtuongerera hinya na bũrũri ũkũhota gũkĩra na andũ aitũ nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere na mahote gwĩteithia makĩria. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũthomithia hau ũrĩa bengi ciambĩrĩria nginya harĩa cikinyĩte thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa maheaga customer ao. Nĩ njũĩ harĩ mũndũ waikara ũguo eyũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndakĩigua maũndũ marĩa bengi ĩkaga gũkũria bũrũri na maũndũ marĩa mangĩ, eyũria atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩ thũkũmaga mapato makwa nĩ manini, mũndũ ũcio nĩ agũteithĩka na services iria mwaigua iragwetwo haha na inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa biacara, tondũ nĩ njũĩ haha harĩ na ahũri a biacara rĩ, nĩ muonete benefit ya gũikara thĩinĩ wa banking handũ ha kũiga kũhũra biacara ũgĩcicokagia nyũmba kana ũgĩcicirculateaga ikundi-inĩ na maũndũ mau mangĩ? Thengio mũno, ha marĩtwa nĩ Amos Muigai kuma Gatanga Kariara. Bengi nĩ ihũthĩtie wĩra thĩinĩ wa mabiacara, tondũ tene nĩ wonaga twacenjanagia mbia ongorwo ũranaga nduka after kũ make sales ciaku ũkoya mbeca ũgacitwara bengi, no rĩu thikũ ici nĩ kwahũthire tondũ nĩ harĩ na option ya gwĩkĩra mbeca direct, warĩha harĩa nduka-inĩ cigathi bengi direct. O harĩ na wega o ũcio harĩ na challenge, na ndĩna kĩũria tondũ tũkĩrĩ na ataramu kuma Equity Bank thĩinĩ wa andũ rĩrĩa mareka marĩhi mao ningĩ nĩ mahĩtanagia mbeca cigathi he mũndũ ũrĩa itegũbati gũthi thĩinĩ wa bengi kana account number ĩrĩa itegũbatie. Nĩ hakoragwo na challenge thĩinĩ wa reversal, ũkona wa make request ningĩ mbeca nĩ iraikara ingĩgacokio. Hihi ta Equity Bank mwena mũbango wa kũrekebisha ũndũ ũcio atĩ rĩrĩa mũndũ ahĩngĩcithania atũma mbeca kĩmahĩtia rĩ, nĩ hihi kwĩna mwĩhoko atĩ nĩ irĩcokaga narua gũkĩra ũrĩa tuonaga thaa ici, na nĩkĩĩ gĩtũmaga reversal process ĩyo ĩgakorwo ĩgatĩki ihinda iraihu gũkĩra ũrĩa hihi ĩkĩagĩrĩire? Thengio mũno mwĩroreri, marĩtwa nĩ Catherine Njoki kuma mwena wa Thĩka. Niĩ nĩ kĩũria ndĩnakĩo mwena-inĩ wa bengi. Nĩ ndatũra njigaga mbeca ciakwa na kũrĩ ga percentage karĩa ndinagio ngĩruta mbeca na ngĩcokia. Niĩ rĩrĩa ngenda gũkorwo ngĩenda kĩũndũ kĩnene rĩ, nĩ atĩa mũngĩka nĩgetha ngorwo ngĩkinyanĩra kaũndũ kau ndĩnako kanene ndĩrenda? Tondũ ndĩraruta biacara yakwa na tũbeca tũnini, njikarĩte kũu rĩngĩ kĩndũ ta mĩaka ta 10, kwĩna
percentage ĩrĩa thie gĩtaragwo ũrĩa ngoretwo ngĩiga mbeca. Rĩu naniĩ nĩ atĩa mwĩkaga nĩgetha ona ithuĩ arĩmi anini magakorwo makiuma gĩkĩro kĩrĩa marĩ nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ? Ngwĩciria angĩkorwo nĩ ndamũnyita wega nĩ kũria atĩrĩrĩ, transactions ũrĩa ũra transact na bengi rĩ nĩ gũteithagia relationship yaku na bengi. Nĩ ndacokera wega nigetha o atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndabatara bengi he kanyamũ naniĩ to niĩ gũkĩmĩhe kanyamũ rĩ makarora history ĩyo ũrĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria. Nĩ wega mũno Jerry, na asante sana oria acio moria ciũria icio Amos. Ũrĩa ngwenda kũmwĩra wambe ũnjĩtĩkĩrie njuge atĩ nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio wa gũkoragwo nĩ ũrahota kũhũthĩra bengi ũtagũthiĩ mahathara manene, twĩna njĩra nyingĩ tũgakĩmwĩra atĩ twĩna branch makĩria ma 350, twĩna agents atĩ Equity Ndogo kũrĩa hakuhĩ na kũrĩa ũrĩ nĩgetha tũgakĩwe mũthenya wa ngũ nĩ wa ngũ. Twĩna agent makĩria ma 64,000. Wathiĩ twĩna macini twĩkĩrĩire andũ matuka-inĩ atĩ no wĩna kandi ya Equity nĩ ũkũhota kũgũra indo na hatirĩ kĩndũ ũkorwo gĩcanjwo. Ũngĩenda gũkũhe mbeca ũkwenda ũnengerwo kũu supermarket handũ na macoka makarehe mbeca thĩinĩ wa bengi, nĩ ũkũnengerwo kanyamũ karĩa ũrenda ũgũre tũindo na ũnengerwo mbeca iria ũkwenda gũkua na ndũrĩhagio kĩndũ. Makĩria mũgũ tũkamwe tũmwĩkĩrĩire ATM makĩria ma 680 atĩ o kũrĩa ũrĩ ndũngĩaga gũkorwo twĩna kĩ twĩna ATM hakuhĩ nawe. Ũguo gakoragwo ũrahũthĩra ndagĩka nini mũno efficiency ya kũruta wĩra nĩgetha wacoka wĩra-inĩ ũkambĩrĩria kuonjorithia. Twĩna makĩria ma till number iria tũmwĩkĩrĩire cia kũrĩha na Equity makĩria ma 600,000. Na ũngĩhũthĩra Equity till number ona ndũrarĩhio gwĩka atĩa na till number nĩ ũkũruta wĩra wa kĩ kũrĩha mbirũ ciako ciothe cia maĩ na matungata marĩa mangĩ. Na ũngĩenda gũtũmĩra mũndũ mbeca rĩngĩ ũrenda kũgĩra ngano na kũrĩa Narok, ndũkũbatara gũtinda ũgĩthiĩ, no mũndũ wa ngari ũgũtũma kana ũkauga ngari ume mwena ũcio ũgatũmĩra mũndũ ũcio mbeca na Equity till number. Wakinya ũgũta kũu betũrũ-inĩ watua kũnyua maguta nĩ ũkũrĩha na one till number kana ũhũthĩre kĩ kandi ya Equity. No akorwo nĩ mahinda maingĩ ũrakorwo ũkĩhũthĩra gwĩka atĩa kuonjorithia nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Njoke ndĩmwĩre makĩria ma ũguo twĩna ithomo ciĩta thĩinĩ wa Equity Group Foundation. Nginya ũhoro ũcio wa wonjorithia nĩ tũramũruta ũhoro wa financial education, tũkamũruta ũhoro wa kũhũra biacara nĩgetha ũgathondeka baida makĩria. Na ngĩcokia kĩũria kĩa Amos nĩ wauga rĩngĩ nĩ tũroya mahinda tũngĩgacokia mbeca ĩkorwo nĩ ũkũhĩtanĩtie namba. Tarĩu thĩinĩ wa Equity tugaga gũtirĩ raini ũtangĩhũthĩra, no mũndũ wothe ũrakorwo agĩtũmĩra mbeca kuma Equity to Equity ũcio nĩ tũkũhota kũhingio na mũthenya ũmwe ona ndagĩka na gũkorwo ũkĩhota gwĩka atĩa ũkĩhota gũcokerio mbeca ciaku nĩgetha ũhote gũthiĩ biacara. Ũguo na makĩria ma ũguo na twĩna motungata maingĩ kũringana na mabatara ma andũ aitũ. Ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere insurance, twĩna Equity ya ũhoro wa health, gũthomithia ciana, ũguo twĩna motungata maingĩ kũringana na mabatara ma andũ aitũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Thengio mũno, rekei twambe tũtithia hanini nĩgetha tũcokererie tũtirihe ndereti ya mũthenya ũmũthĩ. Namba itũ ya SMS ya mũthenya wa ũmũthĩ ndũkariganĩrwo namba itũ ya SMS nĩ 2248222488. Tũtigĩre woni waku, aranĩria na ithuĩ igũrũ rĩa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na twarĩrĩria ũhoro wa bengi na bata wa bengi. Na angĩkorwo ndũnamenya maũndũ mothe kana nĩ wakorerera kĩbindi gatagatĩ ndũkamake, hau nĩho tugaga nĩ tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Reverend reke njuke harĩ we tũhingĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you muno. Ngwĩciria tũgĩciria ũhoro wa bengi thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũkũbatara ũrĩa kũrathiĩ tũkĩgĩaga changes na maũndũ matiganĩte. Wa mbere gwĩciria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga the banking hall. Bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte ũkĩhĩtũkagwo nĩ mabũrũri mangĩ tondũ tũtirĩ tweciria banking hall ĩreciria customer mũno, no tũrathiĩ tũkĩimprovaga. Equity me mbere nĩ mekĩrĩte itĩ komwe nĩ ũgũkora nginya kwĩna water dispenser
no nĩ twagire kĩndũ twĩtaga ablution block kĩoro thĩinĩ wa bengi nginya ũmũthĩ ũgĩa customer gũtirĩ handũ harĩ na ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcirio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũikara tũkĩmenyaga ũrĩa tũgũkinyia services ici cia mabengi kwĩ mũndũ wa kũrĩa thĩ. Nĩ tũgeretie na nĩ kũgeretio mũno, no ũhoro ũcio nĩ ũkwenda gũthiĩ ũgĩkagĩrĩrwo na andũ makĩonagio bata wa kũigithia, na to kũigithia tu, gũcaria ũteithio wa loan na service iria ingĩ cia bengi nĩgetha tũthiĩ tũgĩkũragia bũrũri witũ. Ũndũ wa gatatũ na wa mũico, the banking sector, na hihi Equity no mũtongorie kana no matongorie ũhoro ũyũ, ũhoro wa kũmenyerera customer ũrĩa ũroka kuma na guoko gwa thirikari. Data ya banker kana ya mwene ũka kũigithia still nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo protected data, na nĩ tũrona thirikari itũ mũno nĩ ĩratonyerera service icio na ĩkenda kũmenya information cia mũndũ ũrĩa ũigithirie. Hihi hamwe na mawakiri ma bengi iria ciĩkuo nĩ tũmenyerere mũigithia nĩgetha thirikari ĩtige kũgĩa na gacĩra kahũthũ mũno o handũ menda magetia data, tondũ ĩyo nĩ protected data na rĩmwe nĩ ĩrathiĩ ĩgakorwo thirikari nĩ ĩrahutia ũhoro ũyũ. Thengiũ mũno, na ngwĩciria mabengi maitũ nĩ mekũrora ũhoro ũyũ na makĩria bengi ya Equity tondũ nĩyo stakeholder ũrĩa mũnene thĩinĩ wa customer base thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Thengiũ mũno Reverend. Nĩ wega mũno Njeri. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ andũ aitũ mwĩtĩkĩre kũhũthĩra bengi, tondũ nĩ twaigua bengi noyo ũngĩhota gũteithĩka nayo, na tarĩu ta Equity tũrauga rĩu maũndũ matuĩkĩte digital, na ũngĩrora andũ arĩa aingĩ aitũ twĩnao thĩinĩ wa bũrũri no kũhũthĩra thimũ. Ũguo ndamwĩra Equitel kana ona ngoro no ya Safaricom ũkĩenda kũigithia, ũngĩhũthĩra Equitel ũrabatara o kũhũthĩra thimũ ũtegũtinda ũgĩthiĩ bengi, na nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka nĩ ũndũ wa gũthara mahinda na ũkorwo ũrĩ o biacara-inĩ, na ndũgũkorwo ũkĩhĩtĩria customer aku tondũ nĩ ũrahota kũhũthĩra thimũ na mũkahota kwaranĩria. Okorwo nĩ gũtũma mbeca, okorwo nĩ kwĩĩtĩria mbeca, nĩ ũrahota kũhũthĩra thimũ na ũndũ ũcio ũkahota kũhanĩka. Makĩria mũguo tũrauga nĩ tũhũthĩtie maũndũ mũno. Ta rĩu nĩ tũramũhe marũni overdraft, atĩ harĩa biacara-inĩ ũngĩona kanyamũ gaku stock yaku nĩ yathira, ndũrabatara kwaria na mũndũ, ũrabatara o kũhũthĩra thimũ yaku Equitel kana Easy247 app, ũhote gwĩtia overdraft ya kiumia kĩmwe na ũgacokia thutha wa kiumia kĩmwe, na ũngĩcokia na thikũ icio mũgwanja na gũtirĩ kĩndũ ũreka atĩa, hatirĩ interest ũrarĩhio. Ũguo twĩtĩkĩre kũhũthĩra bengi nĩgetha tũhote kuonjorithia mbeca na citũhote gũteithĩka na njĩra ĩrĩa nene. Makĩria moguo nĩ tũrauga twĩna nginya custodial services. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra share, ta rĩu thoko ĩrĩ thĩ, nĩ ihinda rĩa gũkorwo andũ makĩgũra share nĩgetha rũciũ ũkahota gũthondeka mbeca njega. Tũgacoka tũkauga angĩkorwo wĩna tũbeca wĩna tuo handũ, mahinda maya ũrona thirikari nginya onawe ĩgĩkomba, ũngĩrehe mbeca ciaku nĩ ũkũheo interest njega mũno ĩtarĩ yoneka thĩinĩ wa bũrũri witũ, na ũkorwo nĩ ũronjorithia mbeca ciaku ihote gũgũteithia makĩria. No ũhote gũtũkinyĩra, no ũingĩre branch ĩrĩa hakuhĩ nawe. Ũguo ndamwĩta na makĩria ma branch 358 twĩna agency Equity Ndogo hau hakuhĩ nawe, na nĩ ũkũhota gũtũkinyĩra. No ũtũtũmĩre SMS na namba 24990, na nĩ tũkũhota gũkwarĩria na tũhote gũkĩmenya ũteithio ũrenda tũgũteithie naguo thĩinĩ wa kĩbiacara. Makĩria moguo no ũhũre namba itũ, na no namba ĩmwe ti namba igĩrĩ, nĩ 0763000000. Na ũngĩkorwo he namba rĩngĩ kwa mũhano nĩ ũndũ wa gũcokia icio rĩmwe ngũrĩtio, ũngĩkorwo harĩa mũndũ enda gũgũkoni, tũuge namba no yo ũngĩhũthĩra, ũwanyita message ĩyo ũgatũikĩria thĩinĩ wa intelligence number 333, nĩgetha namba ĩyo ĩkablock na tũkahota kũmenyerera ũtonga witũ. Ũguo nguga motungata nĩ maingĩ twĩnamo, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩteithanagia na andũ aitũ. Nĩ thengiũ mũno Mr. Benson Mbũgua na Reverend James Ng'ethe na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Namba itũ ya SMS nĩ 224888, koguo tũma ndũmĩrĩri nguhĩ. Nginya kĩhingo gĩkĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra.